Hau ena. Haya, hatirĩ ũndũ ta nganja ngwĩraga niĩ wĩra wakwa nĩ kũhungura matũũra-inĩ na nĩ gũthiĩ kũng'etia aini arĩa mainaga mĩaka ya tene na no maraina kinya ũmũthĩ ũyũ. Na ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũthiĩ gũthiĩ mũciĩ wa Limuru. Limuru nĩkuo kũrĩ aini arĩa ũiguaga aini marĩ igweta na ta mũndũ ũgwĩtwo CDM Kĩratũ akaina ngoro ya kerĩ Limuru. Na noguo kũrĩ njorua ĩngĩ ĩtagwo Kĩnyua wa Thingira. Na thutha wa gũgĩtuĩra ngĩgakĩmenya mũini njorua wĩtagwo Kĩnyua wa Thingira, ngwĩciria no ũkĩmũmenye mũno na rwĩmbo rwake rwainagwo Kenya ithaga rĩakwa. We Kenya, Kenya, ithaga rĩakwa rĩa ngoro, ĩi ĩiya, mũguĩmi aguĩme ndĩ ũgeni, tondũ angĩguĩma ndĩ ikuhĩ, no twĩtanire mũgiro, no ta kũnjaũra nguo kana kũnduta irĩ kanua. Ũcio etagwo Kenya wa Thingira na nyĩmbo ingĩ ainĩte ta Wairatĩ na ingĩ nyingĩ mũno mũno tũgũkorwo tũkĩrora kana tũkĩng'etie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndĩna gĩkeno kĩnene gũkinya gũkũ mũciĩ wa Kĩnyua wa Thingira, na hatirĩ ũndũ ta nganja Kĩnyua wa Thingira ndakoretwo akĩigua wega, na nĩ haku we na niĩ tũkorwo tũkĩnyitana tũmenye ũrĩa tũngĩteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Thingira ndaraigua wega, nĩgetha ahote gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ akorwo akĩgũra ndawa na acoke rĩu gũtũinĩra o ũrĩa akoretwo agĩtũinĩra. Ndakinya gũkũ thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na mũini twendete Kĩnyua wa Thingira. Hatirĩ tũtanganja nĩ ndarĩkia gũgĩkinya gũkũ gwa Kĩnyua wa Thingira, rĩrĩ itũra rĩtagwo rĩa Limuru. Gũkũ nĩ itũra rĩa Limuru na ciĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Ĩĩ nĩ. Kĩnyua wa Thingira kũhana atĩa? Ndirĩ na kaũru. No ga kawaida, no rĩu ngĩrĩ mwega, ndĩna thayũ mũingĩ. Nĩ ũkũhona, Ngai nĩ mũnene. Ena hinya. Andũ aingĩ maiguaga o nyĩmbo ciaku no matiũĩ Kĩnyua wa Thingira nũ. Na maiguaga kwao nĩ Bibirio. Nĩ bibirioni kinya nyĩmbo-inĩ. Na niĩ ngagĩa na ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo ngĩgũcerera. Nĩ ngoretwo ngĩigua ndũraigua wega. Na tũkĩaria ngĩkwĩra no ndĩũka. Na nĩ ũndũ wa arũmĩrĩri aku macambĩki nao nĩ makoretwo makĩenda mũno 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 gũkorwo makĩigua mũndũ gwĩtwo Wathingira atũraga atĩa na hihi maigue kuma kũrĩ we. Na tũtanathiĩ, pole sana, ndona ndũraigua wega na no ũreri no ũrang'ang'ana. Ndĩhete hinya. Unajikaza. Wega biũ, ĩĩ. Hinya ndĩhete no wega. ũkoneka na ũgima waku wa mwĩrĩ ti mũru. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ mwega. Rĩu rĩ, no nĩ ũrĩa mũndũ akĩonekaga mbica ĩ, no nakũu thĩinĩ rĩngĩ nĩ yagĩtarũkire, no rĩu ĩno ti ndarũku nginya nakũu thĩinĩ nĩ njega. Hinya nĩ hetwo nĩ Ngai mũingĩ. Ĩĩ. Andũ makũĩ na nyĩmbo ta Kenya ithaga rĩakwa, Wairatĩ. Wairatĩ nĩ ũkũraine wega na ũru wendwa. Ĩĩ, ta rĩu rĩu ũrenda ngũinĩre hanini? Ĩĩ, nĩ twakinya nĩgetha ndaigua wĩna Tondũ nĩ ndona wendo ũcio wĩnaguo. Ĩĩ, wambe ahutĩrie tũtanambĩrĩria interview. Mwĩroreri wa Moses Kanyira TV akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ũkĩnyua nĩ nyĩmbo irĩkũ ainĩte, tondũ kũrĩ andũ hihi marokire thutha wa nyĩmbo ciaku. Amwe nĩ a thutha na nĩ maiguaga nyĩmbo ciaku no mende kũmenya atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũinĩte. Okay. Nĩ thoni cigana atĩa mwendwa wa iratĩ kunyonia matharau mbere ya andũ, wendo mwambe mwendwa no gatirigwo ngwĩre ũkagĩa mĩri wa iratĩ no rĩna kĩro mũrimũ rĩraithi ũkĩingĩra mwĩrĩ wũi no gũcoka kuma ngwĩre nĩ ũrirũ. Rĩu ndiamenyaga tarĩ ndĩreinĩra tondũ ndakiugaga mũrimũ ũrĩ raithi ũkĩingĩra mwĩrĩ no kuma nĩ ũrirũ, no rĩu ngũkĩhũpu wakwa tiguo wakĩragwo ndũkaima, rĩu nĩ ũraima. Ĩhĩni. Tondũ nĩ ũkiumĩte nĩ ũthiĩte. Rĩu nĩ ũiguĩte thiĩte wega. Step njega mũno tondũ nĩ ndĩrakĩhota kuma ngatembeanga haha nja. Nĩ rĩu ũguo rĩu ũkwanjia gũtembea rĩ, nĩ wamenya mwĩrĩ nĩ wambĩrĩria rĩu kũigua ũguo ũrenda tiguo rĩu nawe ũrenda. Rĩu haha tũkĩgucania naguo rĩ, ũhorere naniĩ nĩgetha hote naniĩ gũgĩcoka kĩ rĩu maũndũ-inĩ macio makwa ma gũkĩina na okorwo no kaũndũ kangĩ. Ĩĩ. Nĩ tũgũka kaha mũrimũ nĩgetha ona we mwĩroreri wakwa tũkorwo tũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Thingira kũmũnyitĩrĩra thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya thibitarĩ. Nĩ akorwo agĩtũtarĩria ambĩrĩirie ha na akinyĩtie ha. Na harĩ rwĩmbo rũngĩ Kĩnyua wainĩte rwa bũrũri, rwa patriotic. Kenya Kenya ithaga ithaga rĩakwa. Nĩ Kenya ithaga rĩakwa gĩkeno gĩakwa kĩa ngoro. Niĩ ndirĩ mumi na njĩra ũrĩa woyaga ma. Ndaciarĩirwo Bibirioni itũra rĩrĩmu. We Kenya Kenya ithaga rĩakwa rĩa ngoro. Ĩĩ. Rĩu hihi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wambĩrĩirie kũina rĩ? Niĩ kũina rĩ, ndambĩrĩirie 1984. 1984. 84. Na ndateithĩrĩirio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũini wa nyĩmbo ũgwĩtwo CDM. Na no gĩkeno kĩnene tondũ nĩwe waheire rĩmbo ya kũruta rekondi Santuri yandĩkĩtwo Victory. Koguo nĩwe waheire, agĩcoka akĩnyonia polygram kũrĩa ikũrutĩrwo, tũgĩgĩthiĩ ngĩruta rekondi, ngĩnengera mũthuri ũretirwo na nĩ pole sana ũgwĩtwo wa Maitũ Production. Rĩu nĩwe wa distributaga nyĩmbo ciakwa. Ũguo nĩ ngĩkenaga tondũ arĩa manyitĩrĩire rĩ, ndikĩmaretete down. Nĩguo. Nĩ tũgũkorwo ona mũthuri ũgwĩtwo CDM Kĩratũ mũini twendete tũrĩ nake, onake nĩ gũkorwo ngĩaranĩria nake thutha-inĩ nĩgetha hihi agĩtwĩre o thabarĩ ĩrĩa mũthiĩte mũrĩ hamwe. Na nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwaku rwarĩ rwa mbere? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũu rwetagwo Maitũ Nyamũkĩra. Hĩndĩ ĩyo mwainaga woka gũkĩinwo na kaseti? Ĩĩ, ĩhĩ. Thani. Thani. Nĩ wakorerera thani? Thani niĩ nĩ ndaruta thani ta ithathatũ kana mũgwanja. Tondũ nĩ ndutĩte Kenya ithaga rĩakwa, nĩ ndutĩte Wairatĩ, nĩ ndutĩte Thingirano Waũ, nĩ ndutĩte Ndĩ Njua Kũi. Rĩu icio nĩ ndutĩte thani ta ithathatũ kana mũgwanja, santuri cienyewe. Ĩĩ. Ĩyo ũcio nĩ mwaka wa 1980. Rĩu nĩ ndikĩrorete rĩu 90 rĩu ndigĩũkire ũguo rĩu. Thutha wa kwambĩrĩria 84. 84. Tondũ rĩu haha kwarĩ na ũhoro ũyũ wa ũhoro wa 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 ngucanio ya multi-party rĩ. Rĩu haha nĩho ũhoro warĩ. Rĩu nĩho ndainĩire rwĩmbo rũu rwĩtagwo Thingirano Wao. Ngĩũria Gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ na Mũrang'a na Kabete rĩ, kĩũranagia kĩ? Ĩĩ rwĩtagwo Thingirano Wao. No rũhutie? Ĩĩ, ngũkĩaga gũkĩhutia na rũkĩrĩ o nyama-inĩ. Ĩĩ, rwathiaga atĩa? Thingira nĩ wa ũyũ ũtacoketio rigĩ, na ndingĩkĩgita ene yakwa ĩtarĩ ithanjĩ. Ngũthiĩ ngĩonagwo njaga na ng'ombe gũtitũire, njũng'wa nĩ mwaninire tũikarĩre mĩtombo. Ĩ rũcinĩ kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngware rĩmbi, mũgogo ũyũ tuoyanĩre na ũrĩa ũtekwenda nĩaikare. Ndingĩicũhia njũgũ maĩ ya kwĩhũraga nayo, tondũ mwahũrĩkanga ũguo ikinya nĩ mwateire. Mawĩra-inĩ kinya mĩciĩ no haro mũrarũa, na ituĩku itarĩ na mũico na mahaki manjino. O ĩkĩhuria nayo gũtirĩ mũrĩranĩ, ũrĩa ũkuĩte mũrigo aracaria njoherera. Ũngiuga atĩ ũkũhikia mũirĩtu waku Mambiri, ũkerwo nĩ metumi ndarĩ hĩndĩ akaiganĩra. Waiga ũgũthiĩ rware atĩ nĩ mahũraga arũme, waiga ũgũthiĩ Kabete nĩ acũne maitho nĩ mbaka. Ĩ nĩ mũĩ ĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni, ciana irekwo itume ũthoni mũgayũkano nĩ ũthire. Rĩu rũgagĩthiĩ ũguo. Good. Ĩĩ. Na hihi wambĩrĩirie kũina nĩkĩ? Kũrĩ mũndũ wainaga kwanyu? Aha, gwitũ gũtirĩ mũndũ wainaga. No reke tuge already niĩ nĩ ndendete music. Koguo wendo wakwa ngĩona ndikwenda ũrĩre thĩ. Nĩguo ndake advise ngĩgĩkora CDM, ngĩkora DK. Ta rĩu mũndũ ta DK nĩ angucagĩrĩria mũno. Tondũ rĩu nacio nyĩmbo iria ainaga rĩ, nĩ toguo ndendaga rĩu kũina. Rĩu rĩ, CDM akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na we ũcokete kũina nyĩmbo ũgucĩtie tarĩ cia tarĩ cia kanitha. Rĩu rĩ, nĩgetha ngerie itige gũtuĩka cia kanitha ngwĩka atĩa? Rĩu kĩrĩa kĩandwaraga kanitha tondũ niĩ nĩkuo ndarutire mũtumia rĩ. Rĩu ngĩona rĩu rĩ, reke njĩke ũguo ndute mũtumia ũyũ gũkũ oro rĩmwe nĩgetha ahote kũina nyĩmbo irĩkũ? Ici ingĩ cia ndaci. Mũtumia githĩ ndigĩkuonirie? Rĩu rĩ, niĩ ngĩcoka rĩu mwena ũyũ wa ndaci. Rĩu nĩguo ndakĩambĩrĩirie kũina haha Wairatĩ, ngĩkĩina icio, ngĩcoka ngĩcineana ikĩanjĩrĩria kũ distribute nĩ wa Maitũ Production. Koguo rĩu kũina rĩu ndatwara ngĩina ingĩ ciĩtagwo Njambi, kiuma Limuru. Rĩu ũguo ngĩgĩũka ũguo. Ĩĩ. Na mĩaka ĩyo waina, wakinyire, watigire kũina kana hihi wakinyire ũgĩtiga kwamba kũina? 19 2013 rĩ, nĩ he mwanake wokire, mwanake mũnini, akĩnjĩra ndĩmũinĩre rwĩmbo rwa campaign. Etagwo Kamau Kadadi, nĩguo twamwĩtaga. Ngĩmũinĩra, ndamũinĩra, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo ndagĩire na road accident. Rĩu tuwe watũmire ngĩe, no nĩ ndagĩire na road accident. Wagĩire accident kũ? Haha hetagwo ha Mathore njĩra haha Uplands, o hau reri ĩhungurĩire thĩ, nĩho ndagĩrĩire road accident. Ndagĩa na road accident rĩ, rĩu mĩaka ĩyo yothe rĩ, ona nyĩmbo iria ndungĩte ingĩ ci gũkũ nyũmba. Kũna ũtungaga? Nyĩmbo ta rĩu ndĩna rũngĩ gũkũ, nyĩmbo ta igĩrĩ. Rĩu ndĩroria mũthamaki witũ atĩrĩrĩ, kaĩ hihi eranĩire karĩko ka njegeke? Mũthamaki ũrĩkũ? Gũtũtakĩrĩ reri ũrĩa ũcio ũrathamaka, nĩwe ndĩroria atĩrĩrĩ, kaĩ eranĩire karĩko ka njegeke? Tondũ o mũndũ wegarũra nowe, o wegarũra nowe. Rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩrore ndagakĩranĩre karĩko ka njegeke, tondũ kau angĩranĩra rĩ, twakĩhota gũkĩona mathĩna mangĩ tũtekũhota kwĩruta. Rĩu nyĩmbo rĩu ta rĩu icio ndĩnacio gũkũ, ona he mũthuri ũranjĩrĩte, "Kĩnyua, ndwĩtĩkĩre ũhote kũina nyĩmbo ici ĩ, niĩ nĩ ngũgũtwara studio ũthiĩ ũine." Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ta rĩu tondũ pressure, hinya ũrĩa ndĩnaguo rĩ, wa ũrĩa ingĩenda kũina rĩ, rĩu bado no kuongerera ndĩragĩthiĩ ngĩwongagĩrĩra, koguo ndũkinyĩte stage ya kũhota gũcina. No rĩu gũgĩkinya hihi nĩ tuge o mahinda manini rĩ, nĩ ngũhota gũkorwo ndĩna hinya ũndũ ngũhota kũina nyĩmbo irĩkũ icio, na gũtirĩ kĩndũ gĩgũkĩgiria ndĩcine tondũ mũkĩrĩ kuo, ĩni. Kĩnyua, wathingira hihi mũrimũ, wagĩa na accident, mũrimũ nĩ wahonire accident ĩyo ũgĩcoka kana no Accident thĩna wambĩrĩirie hau wĩra, thĩna ũrĩa wĩnaguo kinya ũmũthĩ ũyũ? Rĩu rĩ, niĩ ndagĩa na accident, road accident rĩ, ndetirithia gũkũ kahora kahora rĩ, ndahona, tondũ ona rĩu rĩ, already rĩu tũraria nawe rĩ, ndĩkĩrĩ ona cuma njĩkĩrĩtwo ĩ kũgũrũ. Kuma na accident ĩyo? Kumana na accident ũguo ndĩrĩ ndĩarutirwo, already rĩu ĩrĩ o hau. No rĩu ĩyo rĩ, anga nĩ yahorerire, yaigua ningĩ nĩ kwagĩa mũrimũ ũngĩ, tondũ rĩu kũgũrũ gũtingiaga. Rĩu kĩrĩa rĩu kĩngiĩte rĩu rĩ, nĩ mũrimũ ũyũ wa kuma nĩ 20K last year, mweri wa ĩrĩ, COVID. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩrakorwo ĩkĩenda kwambĩrĩria gũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũigua ngĩturwo nĩ bladder, na ndathiĩ bata rĩ, ũkaigua ndũnathiĩ bata wega, nĩ ta ũkwenda gũcoka bata rĩngĩ. Rĩu ndagĩthiĩ Kijabi, ngĩgĩthimwo wega, ultrasound, ngĩkĩrwo rĩu rĩ, kĩrĩa wĩnakĩo rĩ, no tũgwĩkire operation, tondũ rĩu we ndũrahota bata, ndirahota gũthiĩ wega, na bata wa kawaida ningĩ ndirahota gũthiĩ wega. Rĩu ngĩgĩkwo ĩtagwo biopsy kana ĩtagwo ndũ, ngĩkĩrutwo kanyamũ kau, gagĩtwarwo wa gakani, gatwarwo goka rĩ, gagĩkiuga kwĩna cancer ĩyo rĩu ya wazee. Rĩu niĩ cancer yagĩtuĩka ĩho rĩ, rĩu nĩyo ngĩthiaga chemotherapy, ngĩthondekagwo ro cancer rĩ, ngĩthondekagwo bladder, tondũ nayo nĩ waigua nĩ yakĩ na tikuo cancer ĩrĩ, cancer ĩna thutha. No rĩu bladder nayo rĩ, nĩ waigua okorwo nĩ gũthiĩ bata nĩ hagĩclot, ngĩcoka rĩu ngĩthegetherwo haha. Rĩu kanyamũ gaka ũkuona nguĩte haha rĩ, ti mũcibi atĩ wa cowboy, ĩhĩ. Rĩu haha njĩkĩrĩte urine bag, nĩgetha rĩu rĩ, ndagĩteithĩria haha rĩ, no gũthiĩ ndathiĩ bata ngagĩka atĩa, ngonoria, ngeherera. Rĩu ũhoro ũcio rĩu nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrahota kũgĩa na hinya, tondũ ũhoro ũcio rĩu wa gũtindaga ngĩtindĩte nyũmba rĩ, rĩu ndiragĩtinda nyũmba. Na rĩu nĩ ũthiaga kiriniki kwa ihinda Nĩ thiaga kiriniki, tondũ ta rĩu chemotherapy ndambire ngĩkwo ithathatũ last year, na ndathiaga 21 days. Icio nĩ cia kũnyuĩra ndawa mũciĩ, na cio thikũ 3 weekly ngathiĩ gũthondekwo. Rĩu ngathiĩ chemotherapy. Ũguo ndaima chemotherapy, maheaga ndawa cia 21 days, 6 months. Mwaka ũyũ rĩ, nĩ ndĩrathire ingĩ ithathatũ. Icio ithathatũ rĩ, cirathirire last month. Ciathira last month rĩu ndĩrerwo rĩu no nginya hũrwo CT scan nĩgetha yonanie ũrĩa rĩu huana. Rĩu CT scan nĩ rĩu ngathiĩ njagĩrĩire nĩ gũthiĩ kũhũrwo rũciũ tondũ already NHIF nĩ ĩrakĩambĩte kũnjĩra insurance yakwa nĩ exhausted. Rĩu koguo rĩ rĩu rũciũ nĩ ngathiĩ kũhũrwo mbica ĩĩ ya ĩyo ya CT scan nĩgetha ngĩrwo atĩrĩrĩ huana atĩa rĩu ĩĩ na ningĩ menye ĩĩ. Etagwo Kinyua wa Thingira na we mwĩroreri wakwa nĩ wakĩigua aya nĩ akoretwo na mathĩna ma mũrimũ na nĩ wakĩigua nĩ arathiĩ kiriniki nyingĩ mũno na no wende tũmũnyitĩrĩre nĩ amu ithuĩ nĩ ithuĩ arata ake hakuhĩ we mwĩroreri wake wanaigua nyĩmbo ciake we ũtarĩ kuo rĩrĩa ainaga nĩ ũciguaga aya nĩo tugaga nĩo maringire gĩthaka harĩ ciĩgiĩ nyĩmbo bũrũri ũyũ ũkĩgĩa na ũtheri na ũguo no wega twaikara tũkĩmũnyitagĩrĩra na Kinyua hihi ũngĩenda kũria thirikari atĩa tondũ aini nĩ njorua cia bũrũri ũyũ? Thirikari rĩ, na makĩria ihinda rĩrĩ wĩna wĩ mũrwaru. Thirikari ndĩ kĩũria rĩngĩenda kwamba kũmĩũria kwa ihinda rĩrĩ tondũ yo yenyewe rĩ nĩ yagĩrĩire gũkorwo onayo ĩkĩyũria atĩrĩrĩ andũ aya rĩ tũkũmateithia atĩa tondũ already makĩrĩ music-inĩ na music ĩno rĩ ndĩrahota kũmateithia magekinyanĩria. Ũguo thirikari ingĩmĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndikũmĩra atĩ yũke ĩndeithie personally, no nĩ ĩhote kũrora rĩrĩ atĩ mũini nĩ akũhota gwĩtwara thibitarĩ okorwo nĩ chemotherapy ĩyo akahota kwĩrĩhĩ tondũ yo ĩna maitho marona ũhoro ũrĩkũ. Ũguo to mũhaka yo ĩgaikaraga atĩ ĩkerwo ĩhĩ ithuĩ tũrenda ũtũteithie, tũrakĩenda ũtũteithie ũteithio ũĩ nĩkĩ. Ĩ. Na kũrĩ hĩndĩ president erega kwaria ũhoro wa aini na akiuga nĩ thirikari yake nĩ kũmenya ũrĩa aini mangĩteithio. Hihi ũndũ ũcio wathire atĩa kũringana nawe ũrĩ ta mũini wa tene kana wa mĩaka mĩhĩtũku? Okay, rĩu rĩ nĩ tuge ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrarĩ mahinda-inĩ marĩa maritũ ma mũrimũ. Koguo onakorwo kũrĩ ũndũ wacirirwo hihi nĩ aini wenzangu na makiuga kũrĩthiaga ABCD, rĩu hihi nĩguo ngũthiĩ rĩu ngĩtaũkagĩrwo nĩ ũrĩa macirire, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ona ndingĩamenyire kũrerwo atĩa, kũrathiĩ atĩa, nĩguo ndakoragwo Kijabi Hospital. Koguo rĩu ndingĩahotire na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ akĩiguaga no mũritũhĩre okorwo nĩ ngari ndihota ona gũkuo, tondũ no ũguo problem yakwa ĩkoretwo kwaca gũikara thĩ. Ĩĩ. Na thĩinĩ wa ũini waku no uge ũini ũrĩa wainire nĩ ũrĩ na kĩguni? Nĩ ũrĩ na kĩguni tondũ rĩrĩ, mahinda marĩa ngũigua nĩ ngwenda gwĩka kaũndũ rĩ, ingĩgũkora kanjĩra rĩ, na hatirĩ ũndũ ndĩ ndeka rĩ, nĩ ũgũkĩnjũria ũrenda ngũteithie atĩa. No we nĩ ũramenya tondũ wĩna studio rĩ, rĩu no ũkĩnjĩre ingĩra haha ũine rwĩmbo rũmwe ĩ, nĩ ngũgũteithĩrĩ, nĩ ngũgũteithĩrĩria. Koguo ũini nĩ ũndeithĩtie tondũ nĩ hotaga, ndathiĩ harĩa ndathiĩ, nĩ ngũhota gũkĩaria na arĩa meho, rĩu koguo ũteithio wa ũini ndingiuga ndiwonete. Ĩĩ. Na hihi ingĩkũhe kanya gaka warie na mwĩroreri wakwa, nĩ ũteithio ũrĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kũnyitĩrĩre naguo? Aha, rĩu niĩ kĩrĩa ingĩenda rĩ, wa mbere mũrimũ ũyũ rĩu no nyende ũnjeherere. Na tondũ ndũngĩhota kwehereka nĩ mũndũ no Ngai ũngĩũnina rĩ, wa mbere nĩ mahoya, no ngene mũno mũndũ akĩhoya akangweta o ũguo tu. Kagweta Kinyua Thingira. Kaiga Kinyua Thingira, Mwathani mũteithie o ũguo. Na hihi mũndũ ũngĩkona tondũ no uga ũrĩ ona ihinda iritũ rĩa gũthiĩ kiriniki na no wende hihi mũndũ ũngĩrutĩra arĩ na kĩndũ gĩake no ũheane namba yaku kana ũngĩenda gũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Namba yakwa rĩ nĩ no heane nĩ 0723 0723 670 670 280. 280. Yeah. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? 67 ĩkũruta James Kinyua. James Kinyua, cokera rĩngĩ. 0723 0723 670 670 280. 280. 670 280. Ya 02 3. Na tũtanarĩkia kũrĩ hĩndĩ nda kũrĩ rwĩmbo ndiũ kana nĩ Queen Jane inĩte kana nũ. Aha. Kinyua wa Thingira. Akwandĩkĩre maguo magũkania. Nĩ rwa Queen Jane. Nĩ rwa kaharĩ rwa rwa Queen Jane. Ngĩigua ehe. Queen Jane akĩina. Atũtũmaga kĩama. Nake mũtigairĩ Makibi James nake akĩina akiuga twĩ ndĩrathĩ ta huko twĩna wayuni. Rĩu rĩ, Nĩkĩ gwathire? Gũtirĩ ũndũ gwathiĩte mũru, ona ndũgũ yarĩ oho nene, tondũ we Makibi no gwetha ethaga ũrĩa angĩhota gũtonyanwo na mũndũ hihi ũkũmenyekana nake, nĩgetha ahote kwĩrekondera rwĩmbo rũgũtũma amenyeke. Rĩu akĩona atangĩthogotha andũ aya ndemenyeka, koguo nĩkĩo atũthogothaga, no gũtiarĩ mbara ĩhĩ. To nyĩmbo icio nĩ thikĩrĩirie o mũini aina kana agwetwo handũ, ngorwo ngĩnyita Kĩnyua. Kĩnyua wa Thingira. Ainĩirwo handũ. Ĩĩ, na DK no ararũinĩte o akĩina rũu, nake akiuga mũirĩtu arenda gũkũretwo Nyagaki. Rĩu ndikĩmũcokeirie, ndikĩmwĩre rĩu airĩtu ngĩrĩ nao, okorwo ena indo oke ndĩmwenderie. Ĩni. Ĩĩ, airĩtu ndĩ na aingĩ gĩcagi gĩkĩ rĩ, Kĩa Bibilia. Kĩngĩtuĩka atĩ no indo iroka rĩ, ona tũragĩtinda tũgĩetha kĩndũ kĩngĩ kĩrĩkũ na tũkĩrĩ na CDM haha, ithuĩ no kũnengerwo indo tũgeka atĩ. Ĩni. Na rĩu rĩ, ũini wa hĩndĩ ĩrĩa mwambagĩrĩria kũina na ũini ũrainwo nĩ mũmũ wa thaa ici rĩ, ũngĩũringithania ũngiuga ũhana atĩa? Aha, ũini ũyũ nĩ mũritũ mũno tondũ ndũhanaine ona hanini. Gĩtũmi, ithuĩ twainaga nyĩmbo cia kũhe andũ kĩrĩra, na ũkona rĩngĩ handũ andũ maragonyoka, ũgakĩmera na rwĩmbo. Koguo rĩ, mũndũ ũkwenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ, oyaga rekondi ĩyo agathikĩrĩria, amĩthikĩrĩria agakĩigua ũrĩa ĩrerwo, rĩu ũkamenya raini ĩno rĩu rĩ, ũrĩa ĩthiĩte rĩ, rĩu kũrendwo ũũ. No rĩu ũini wa thikũ ici rĩ, nĩ maraina wega tondũ o nĩ maraiguithania. No rĩu ithuĩ twageria gũthikĩrĩria rĩ, ka tũtagĩtete raini ũrĩa ũtarĩ wona, tondũ rĩu ona tũtiramenya marauga atĩa. Ĩ tondũ rĩu mũndũ ũyũ ekũina rwĩmbo, we wageria kũ ndũĩ maraina na gĩceng'i, we wageria kwĩrwo ĩ hau mũndũ ũcio oiga atĩa, tondũ we wĩ mũini. Rĩu niĩ no ngũheire ũhoro wa nyĩmbo cia andũ a tene, no ici cia andũ a thikũ ici nĩ nditũ mũno rĩu ithuĩ gũtaũra, nĩ irarehe thĩna. Ĩ tondũ rĩu rĩ, werwo mũndũ mbakũri mbakũri rĩ, rĩu ũkarigwo mũndũ mbakũri rĩ, na ndĩrona andũ aya matakĩrĩ na mbakũri, mbakũri ici irerwo nĩ irĩkũ? Ĩ rĩu ithuĩ tũtingĩmenya ũhoro ta ũrĩkũ ta ũcio. Aini acio nĩ mũkoragwo na gĩikaro hihi aini acio maraina magoka kũmũhoya motaro? Aha, rĩngĩ na rĩngĩ amwe nĩ mahoyaga, na kaingĩ ao aingĩ mendaga o kũhana ta mũrenda gũcindana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa we arenda mũcindane nake rĩ, nĩho haha hokagĩra akagweta maũndũ marĩa matagĩrĩire, tondũ we nĩ ũkũmahitha. Rĩu ta rĩu nĩ ingĩaria kiugo, rĩu ngwaria na thimo, tondũ ndikwenda maũndũ ma thoni, tondũ rĩngĩ ũikarĩte gwaku nyũmba ũkĩrorera TV, maũndũ mau mangĩambĩrĩria kũinwo hau TV-inĩ, na TV ndĩngĩhorio atĩ tondũ wĩho we na nĩwe ũmĩkorire. Koguo rĩ, ũkaigua rĩngĩ maũndũ marĩa mekũinagwo haha TV-inĩ na mwĩna ciana ciaku rĩ, matireka atĩa, matiroka wega. Rĩu nĩkĩo twainaga na thimo nyĩmbo. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ Kĩnyua wa Thingira, itũra nĩ arĩ nĩ rĩa Bibilioni. Limuru nĩ gĩcigo kĩa mbunge kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ ngĩmũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkĩrĩ ona arata angĩ mamũcereire mũthenya wa ũmũthĩ mandehe. Twĩna CDM Kĩratũ, nake nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, na harĩ na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Kĩmani. Ngwĩciria nake no ambe oke haha nĩgetha akiuge harĩ athuri marakĩaririe nao na marakiuga nĩ magũkĩenda gũkorwo magĩgũcerera, na nĩ ũru mũno ngĩkiume gũkũ atakĩrĩ Ĩ, atakĩrĩ arakiuga kaũndũ. Ĩ, nĩguo. Koguo gũkaikarĩre o haha gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire, auge maũndũ merĩ kana maũndũ matatũ, nĩgetha ona arĩa makiuma nake magakĩmenya atĩrĩrĩ, githĩ nĩ agĩgĩkinyirie itũra rĩrĩ rĩa Bibilioni. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ĩ. Ĩĩ, ũkũhaha. Nĩ wega mũno, Moses, nĩ kũhe kanya gaka ga gũikara hamwe na mũthuri ũyũ gwĩtwo Kĩnyua wa Thingira. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmani Wilfred, na hihi no njuge rĩtwa rĩakwa rĩa gatagatĩ nĩ Karanja, no harĩa menyerete gwĩtwo Kĩmani, na ndĩ wa itũra rĩa Kĩrangarĩ. Ngwĩhoka aingĩ aitũ nĩ tũĩ itũra rĩu, rĩtirĩ kũnene mũno na gũkũ Rĩmuru, no mahinda maya njikaraga bũrũri wa Amerika. Na no nyende kũgweta ũguo wagweta bwana Kanyira, atĩ nĩ ndaikarire thĩ na tũgĩcokanĩria na athuri erĩ atatũ tũkoragwo nao na kũrĩa, hihi nĩ ngũmagweta ndagĩa na kanya, tũkĩona Rĩmwe rĩrĩa twĩ bũrũri wa kũraya nĩ tũiguaga ihoru tũkona ta tũikarĩte mũno tũtiganĩte na andũ arĩa twakũrire nao na arĩa tũĩ hihi bũrũri witũ kũrĩa tũkiumĩte gũkũ Kenya. Na kĩndũ kĩrĩa rĩmwe gĩtũcokagia na mũciĩ nĩ rĩrĩa waingĩra ngari-inĩ wekĩra rwĩmbo. Nyĩmbo iria twĩkĩraga kaingĩ nĩ cia aini ta Kĩnyua wa Thingira, CDM Kĩratũ, na ta niĩ nĩ nyendete nyĩmbo nyingĩ mũno cia athuri acio mainaga na hau kabere. Hihi arĩa ndaiguaga ndĩ mwana ndioĩ nyĩmbo icio mũno, no ndakũra rĩu nĩ ngĩaga na kahinda ga gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu ngari-inĩ, ngarwĩciria na nganyita ciugo icio ngona nĩma nĩ ciugo njega na ciugo ciĩna motaro mega mũno makĩria megiĩ mũtũrĩre wa ũmũthĩ. Nĩguo ndeciririe njarie na athuri acio ndagweta, na reke njuge o ũmwe wa athuri aya ngũgweta haha nĩ ndahotire kũhũra thimũ na ndaria na ũmwe wao ngamwĩra ũrĩa ndĩreciria atĩ hihi no tũrore kana no tũhote kũrũgama na aini acio ona njĩra ĩrĩa tũngĩhota nayo, tondũ twĩ bũrũri wa kũraya tũtirĩ hamwe nao. Ndingĩhota kũingĩra ngari njoke gũkũ Rĩmuru nyone Kĩnyua haha, kana njoke nyone CDM kana mũini ũngĩ na hau, no nĩ nyendete nyĩmbo ciake. Ngacoka ngamenya nĩ makoragwo na kĩrĩro kĩnene mũno kĩa ũhoro wa piracy, atĩ nyĩmbo ciao rĩngĩ ona ciĩteithagia na andũ angĩ. Na niĩ nani ngamenya ona rĩrĩa ndĩ ngari-inĩ ĩyo yakwa kana ndĩ nyũmba ngekĩra TV YouTube, rwĩmbo rũu ndirĩ kĩndũ ndĩrarĩha. Nĩ ndakorwo ndaria na mũthuri ti CDM, ndamwĩra nĩ nyendete rwĩmbo rwake mũno rũrĩa ainĩte rwa Kĩmathi. Agĩtheka akĩnjũria, na tondũ nĩ ũgĩthikagĩrĩria he kanyamũ kĩrĩ wakĩruta? Reke njuge ndirakoretwo ndutĩte tondũ ndirarĩ na namba, koguo ndaingĩrendire ndingĩraremirwo, no rĩu nĩndakĩgĩa na namba, koguo rĩu ka M-Pesa gatirĩ kũraya mũno. No reke njuge nokĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire tũikare thĩ na twĩcirie kana no tũhotage gũka o kuona athuri aya tu na hihi aini arĩa angĩ marĩ na hau kabere na kũmacokeria ngatho. A thikũ ici rĩngĩ nĩ tuonaga nĩ mahotaga kwĩhang'ĩra, nĩ megũthiĩ irabu magakĩina na kũrĩa kũngĩ mohiki-inĩ, no rĩngĩ nĩ harĩ gĩkundi kĩu kĩa mainaga na hau kabere na tũtangĩmaririkana na njĩra ta ĩyo no mone ta mariganĩire. No toguo kugĩte Moses, nĩ athuri makĩrĩ itugĩ cia bũrũri na njĩra ya mwanya. Kwa ũndũ ũcio nĩ ndahotire kwaria na athuri o mangĩkinya 10, 13, na no nyende kũmagweta haraka tondũ nĩ njũĩ onao no marerorera video ĩno kana nĩ mekwenda kũmĩona. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Wawerũ wa Mũregi. Ngwĩciria Wawerũ wa Mũregi oimĩte itũra rĩrĩ rĩa Limuru no ndiũĩ nĩ ha, no aikaraga mwena wa Seattle, Washington kũrĩa Amerika, na nĩ mũthuri mũrata wakwa na nĩ twaragia mũno, na ndamũhe ndeto ĩno nĩ ahotire kũmĩũkia na njĩra nene mũno. Na Wawerũ no ũmwe wa arĩa macokire kũgweta hihi ona mũndũ ũrĩa tũngĩciria wa kuona mbere no ngata Kĩnyua wa Thingira. Twĩna mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Alex Njenga. Njenga tũkoragwo nake state ĩtagwo Missouri, onake nĩndamwĩrire na akĩũkia ndeto ĩno na agĩkena mũno na akĩrĩ o hamwe na ithuĩ. Hena mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Charles Njogu. Njogu onake akoragwo oro mwena ũcio wa Seattle, Washington, na ngwĩciria ngorwo ndikũhĩtia nĩ wa Naivasha bũrũri ũyũ wa Kenya. Hena mũthuri ũgwĩtwo Coru Mũirũrĩ, ngwĩciria ũcio nĩ mũthuri mwene itũra rĩrĩ, na nĩndĩraiguire nĩ etagwo Kanjũra, na ngwĩciria ndakĩrĩ mũgeni mũno na inyuĩ, onake no tũkĩarĩtie, na nĩ mũthuri wayũkirie ndeto ĩno na njĩra ya mwanya mũno. Hena mũthuri mwanake ũngĩ ũgwĩtwo George Woru. Woru nĩ wa kũrĩa wa Ngigĩ, nake tũkoragwo nake na kũrĩa nake state ĩgwĩtwo Iowa. Ngathiĩ he mũthuri ũngĩ nake twĩtaga Kenneth Ngigĩ. Ngigĩ tumĩte nake itũra kũrĩa Kĩrangarĩ, nowe akĩrĩ kamũrĩmũ ke hau gegwĩtwo Ruko, na tũkoragwo nake state ĩmwe ya Missouri. Hena mũthuri ũngĩ wa bata mũno, mũthuri mũheani kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ wĩtagwo Macharia wa Kĩnyenyeri. Macharia wa Kĩnyenyeri akoragwo California, na ngũgĩciria gũkũ Kenya akiumĩte mwena wa Murang'a, itũra rĩrĩa itekũririkana nĩ rĩrĩkũ. Hena mũthuri ũngĩ nake twĩtaga Mbuthia Gilbert. Gilbert Mbuthia nake akoragwo state ya Oregon, USA, na ngwĩciria gũkũ Kenya oimĩte mwena wa Nakuru. Harĩ ona mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Ndonga Charles. Charles Ndonga nake aikaraga itũra rĩa Atlanta, Georgia, USA. Gũkũ Kenya ndikwenda kũgweta mũno kũrĩa aumĩte, nĩ twaragia mũno na ndirĩ ndagĩa na kanya ga kũmũria kũrĩa aumĩte. Twĩna mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Richard Gosho. Richard Gosho nake akoragwo mwena wa Texas, itũra rĩtagwo Houston, nake akiumĩte ona gũkũ gĩcigo fulani, ngwĩciria nĩ mwena wa Murang'a. Na hihi hakĩrĩ ona mũthuri ũngĩ wa mũthia nake wĩtagwo Titus Ngũgĩ. Titus Ngũgĩ aumĩte wa Ngigĩ na tũrakoragwo nake state ya Missouri, no nĩ arakorirwo athamĩra itũra rĩa Seattle, Washington. Koguo athuri acio ngwĩciria mwatara nĩ mũkuona ti athuri aingĩ, tũrĩ kĩndũ 13, na tũroiga no twende Ũguo ngũkiugĩte gũkaga gũcokia ngatho na ithuĩ tuete policy ĩrĩa ya rĩngĩ tũiguaga ĩkĩgwetwo ũmũthĩ, tenda wema nenda zako. Ti ngumo tũreyethera, aca, tũtirenda kũgĩa igweta kana rĩtwa inene, no nĩ tũrenda thĩinĩ witũ tũigue he kaũndũ tũreka ka mwanya, hihi kaũndũ gatarekwo nĩ andũ angĩ na hau, na makĩria kaũndũ ona kangĩhota gũcocera andũ angĩ a wendi mwega, o toguo Moses waikia ihoya kana mũthuri ũyũ aikia ihoya kũrĩ o mũndũ ũngĩ ũngĩigua nake no ende gwĩka kaũndũ kega. Hĩndĩ ndĩrakoretwo ngĩthoma kĩrĩkanĩro, ndĩrathomire rũgano rwa mũthuri ũgwetetwo hanini tu nĩ Paul, etagwo Onesiphorus. Onesiforo ti mũndũ ũgwetetwo mũno thĩinĩ wa maandĩko, no Paulo nĩ amũgwetire na njĩra ya mwanya mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere mũrango wa 1 mũhari wa 16 gũikũrũka ũguo kinya 18, nĩ ahoire, Paulo nĩ ahoire ihoya rĩa mwanya akiuga Mwathani aririkane nyũmba ya Onesiforo na njĩra ya mwanya. No Onesiforo aririkanirwo nĩkĩ? Paulo oigĩte rĩrĩa arĩ njera mũndũ ũngĩũka kũmuona. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Onesiforo arĩ Mũkristiano no ndarĩ igweta na nĩ athiaga kũhũra biacara itũra rĩu rĩa Roma. Athiĩ kwarĩkia biacara ciake athiaga njera ategwĩtigĩra. Nĩ aramenya no akue, no anyitwo, no oragwo etanio na Paulo. No athiaga agacaria Paulo akĩhũraga njera mĩrango, agĩcaragia kũrĩa Paulo arĩ, akamuona, akamũmĩrĩria na akamũhe riboti njega cia ũrĩa Kristiano na kũu nja mareka. Na ũndũ ũcio nĩ wahutirie Paulo mũno na ũgĩtũma kinya Ngai, Jehova Ngai atigĩrĩre atĩ rĩtwa rĩa Onesiforo nĩ rĩaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ na njĩra ya mwanya nĩ tondũ wa gĩko kĩu ekire. Na ndamũgweta nĩkĩ? Nĩ tondũ ndekire onwo nĩ andũ, ekire ũndũ ũtenirwo nĩ andũ arĩa angĩ. Paulo e njera gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩ aroka gũcererwo nĩ mũthuri ũcio, no Ngai nĩ amĩkire sure atĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ tũrĩthomaga ũmũthĩ. Koguo ngoiga ũguo na ithuĩ tũrokire hihi na njĩra ta ĩyo, tũtirenda kũmenyeka, no twage kũiguĩka mũno nĩ harĩ ũndũ tũreka, no no twĩrute na mũhano ũcio wa Onesiforo atĩ Ngai nĩwe ũkuona na nĩwe ũgũtũrathima na njĩra ya mwanya. Kwa ũndũ ũcio ndĩrauga ũguo tondũ ndeto ĩno twamĩcirire mweri wa ĩnana ũyũ ũrathirire, na niĩ ndĩragĩũka gũkũ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa 9, koguo na hatiagĩire na ihinda inene mũno, no athuri acio ũguo ngugĩte twaria nĩ twaiguithanirie na makĩhe kanyamũ karĩa maheire, na ngĩmera ndoka nĩ ngũka gwa Kĩnyua wa Thingira, na ndakena tondũ rĩu nĩwe ũyũ twĩ nake haha, nĩ ndĩraigua ndĩkĩte mũno, na ngacoka ngona kinya twĩna mũthuri ũgwĩtwo CDM Kĩratũ, nĩ marandũmire na ciringi 50,000 iria ngwĩhoka wĩna M-Pesa, na nĩ ngũgũikĩria M-Pesa-inĩ nĩgetha makĩone nĩ mawĩra wao nĩ wagĩkinyanĩra. Na ta ũrĩa ndauga, ĩno hihi nĩ kesi ya mbere, no tũgũgĩthiĩ na mbere gũgĩka ũguo, gũkĩrũgama na aini aingĩ a na hau kabere. Nĩ ngũragia atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kwamba gũcokeria, rĩu ndikuga wamwĩta Sifora, gũcokeria Ngai ngatho kwanza. Oh, Onesiforo. Ĩĩ, ũcio ũmũhete wendi ũcio rĩ, akĩrĩrĩrie kũmũhe makĩria nĩgetha na inyuĩ mũkaririkanaga na inyuĩ mũkaririkanagwo, tondũ ũngĩkaga kũririkana arĩa angĩ ndũgeterere nawe ũririka, mũndũ aririkanagwo nĩ mawega make. Ũguo nĩ ndakena mũno, andũ acio angĩ magerwo nĩ thengiũ, na gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio. Mũndũ ũkũigua ena ũndũ angĩenda, niĩ githĩ namba ndwakĩnjĩra ngĩheane kanyia, namba githĩ ndiakĩheana, ĩkĩrĩ ta kĩrĩ na wĩra ũngĩ rĩu tiga ĩndeithie niĩ ngĩhone na niĩ njũkĩre ngakĩine. Mĩcokere oro rĩ. Ĩni. Cokere nĩgetha ndĩmĩkĩre haha. 0723 07 2 3 670 670 280. 280. Nĩyo ĩyo. Na ĩkũruta rĩtwa rĩa James Kinyua. Nĩyo ĩyo. Ĩĩ. 670 280. 670 280. 280. 723. Ĩĩ. Okay, said. 50. Cio nĩ 50,000. Said. Rĩu ti pini ngũgĩkĩra. Ndigũtinda Ĩyo ngĩhitha. nĩ ũgĩtuonia. Ndigũtinda ngĩhitha. Ũtakĩrĩ handũ kũrara thimũ yakwa. Rĩu ona wona wakũra we rĩ, rĩu we wa ithuĩ kuonana nawe rĩngĩ rĩu ithuĩ atĩ nĩgetha tũke Ndikwenda kuona ĩ. tũke tũrorage pini. Ithuĩ tũrenda kuona rĩrĩ rĩtwa rĩrĩa ciarutwo nĩgetha njĩkĩre ũira atĩ mbeca icio nĩ ciarĩkia gũkinya. Nĩ ndekĩra pini ya njĩra accept. Sending James Kinyua no amuona James amenũka hau. Kinyua. Aha. Ĩĩ, accept kana ikare ũguo. Eh, Nyamũ ici nĩ eh, ĩrĩmwe. eh, accept. James Kinyua, you will receive 50,000 shillings to yeah. Njeterere. Ĩyo Nĩ nĩyoka. yakinya. Hey, nĩ yakiuga PIT3JK YGKT confirmed 50,000 shillings sent to James Kinyua. Thank you mũno. Nĩ njega. Thank Thank you mũno. Ĩĩ. Na nĩ wega mũno Kinyua. Ĩĩ. Na ngakorwo ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ na mũndũ gwĩtwo CDM Kĩratũ. Na CDM Kĩratũ nyambe ngũcokerie ngatho mũno tondũ we ũrĩ wa itũra rĩrĩ na ũrĩ ũmwe wa aini arĩa makoretwo makĩrora mũndũ gwĩtwo Kĩnyua wa Thingira ũrĩa akoretwo ataraigua wega na Ngai no agwĩka wega na maũndũ no magũcoka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ngatho ciakwa ciamũkĩre handũ harũmĩrĩria kwa Moses Kanyira TV. Rĩrĩ nĩ itũra rĩrĩa mũinagĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Thingira rĩa Limuru na nĩ mũiganĩire gũkũ Limuru no kaheo kũhorera Twamenyerire no thũmbĩ tũretwo nako rä må thuri ta thingira tondå ndä mwä mũrata wakwa nä ta kä mwana gä akwa må kä rä te na mä aka ta ikå mi ngoretwo ndä na history yake må no makä ria na å rä a kä o na anjä irie kwä na mbeca nyingä må no makä ria hä rä auga ndamwä rembo yakwa nä ndonagä na kä heo kä u na kä heo kä u arä kuona kå ndå kå ngä ta rå yagä na mbeca nyingä må no makä ria rä u nä wona å rä a ahana rä u ti atä nä mbeca hå thä rire tondå gå tirä må ndå wä kä o ta må thuri å yå na heanaga karũgano kaingĩ mũno ngauga kwĩ twagũraga ngari nake e ndereba wa ngari cia ngathĩti njĩka nĩ arikana ũhoro ũcio nyina wa baini atwarire ngari ya Nation mĩaka igana mĩaka 12 atarĩ agĩa na accident ngathĩti icio atwaraga atarĩ na wĩra ũngĩ na nĩ ahotire kũgũra matatũ ũrĩa twathire kũgũra andwarire kũrĩa agũra ngari ya matatũ ndamũrire kũruta kũ mbeca arĩ na 12,000 nĩ ndirikanaga wega mũno arĩ na 12,000 nĩguo thingira 12 na nĩ ahotire kũgũra matatũ niĩ ndiũ ũrĩa agũrire ona ũmũthĩ ndirĩ ndamenya na ĩkiumĩra bara nĩyo etagwo etagwo atĩa thingira nĩ wao matatũ yake ya mbere no kĩndũ kĩmwe nĩ ndĩmwĩraga gĩatũmire one matatũ ndĩkayagĩa na nĩ acokire akĩgĩa nyingĩ no kĩndũ kĩmwe kĩamũcokire thutha na ndĩmwĩraga ũmũthĩ nĩ ũtana ũtana wake nĩ mũnene nĩ ũkona ithe wa nyina wa bairi agĩtheka na ũtana ũcio nĩguo wacoka ũmũthĩ Mr. Kimani Ngai nĩ aroraga mũndũ tondũ mbũgua tondũ tũmwĩtaga mbũgua rĩrĩa ĩna mbeca ena matatu icio ciake gũtirĩ handũ ndĩ ndathiĩ harambĩ ona kaba cheki andĩkage ĩtarĩ na mbeca atwarage mbeca bengi no nĩ aheaga mũndũ nĩ ndirikana harambĩ twathiĩte cia wa maingĩ cia DK cia Kamaru gũtirĩ kũrĩa taruta ngĩ 20 na icio ciarĩ nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũthĩ nĩ ngiri cigana nĩ thingira nĩ 180,000 ũmũthĩ koguo nĩ mũndũ ũkoretwo na ũrata mũno makĩria mũnene mũno makĩria no ngiuma ngĩcoka ũhoro wa rwĩmbo rĩ nĩ kuga atĩ athuri acio mareciririe ũguo rĩ Kĩmani wacoka Amerika ũmere ũguo mwanjĩrie mũthiĩ na mbere ũguo andũ mena thĩna mũno ta mũndũ ta DK ũkoragwo nake atekũigua wega ona inyuĩ ngoretwo na thĩna kinya covid no ndigakinyĩte ta haha rĩu thingira akoretwo athiĩte harĩa ena wĩra mũritũ kwanja ũcio wa wĩtagwo chemotherapy ĩĩ tũkoretwo twĩna thĩna ithuothe ona mũndũ ta Kamaru ndĩmwĩre biũ tondũ ti gwĩcambia mũno thĩinĩ wa TV yaku Moses agĩũka gwĩtwo ndathiaga kũmũrora tu na nyina wa Njeri ũrĩa wakwa na nĩ anjĩrire nĩ akinyĩte handũ akahũra thimũ akahũrĩra andũ akahũra thimũ 40 gũtirĩ mũndũ ũracokia Nĩ ndakena mũno. Ĩni, Ngai amũrathime mũno mũno. Ĩĩ. Na niĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku Kĩmani na athuri acio angĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Na nĩ ngwenda andũ aitũ makorwo magĩthoma na athuri aya tondũ nĩ thiaga ngĩte bũrũri ũyũ twendete wa Kenya rĩrĩa ndĩ media-inĩ na nĩ ngoragwo na kĩeha mũno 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 rĩrĩa ndĩrona andũ makĩũria wera mũndũ mũthiĩ handũ akũragia harĩ kĩndũ kĩrauma andũ aitũ rekei twĩtĩkĩre gũteithia andũ arĩa arwaru andũ arĩa matehotete andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa nĩgetha tũkarĩkia kũmanyitĩrĩra gũtirĩ kĩndũ ũngĩhe mũndũ kĩa bata gũkĩra rĩrĩa arĩ na gathĩna nĩ mũrwaru nĩ mũhũtu na arĩ na thĩna wa mũhĩrĩga ũyũ na ũrĩa ũngĩ na nĩwona nĩ tũthiaga kũndũ na tũkahũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩa na gũkena na kũina ona kwĩgangara No ũkaririkana hihi harĩ mũndũ ũngĩoya ciringi ciaku onokorwo nĩ ngiri kana 500 ũmũikĩre nĩgetha ahote gũkorwo agĩteithĩka. Nĩtũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Thingira. Na wagĩkĩigua Kĩnyua wa Thingira arĩ na karũgendo karĩ ho, nĩ arathiĩ thibitarĩ makĩria na nĩ akwenda gũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra. Na nĩ ngũkorwo ngĩgũcerera rĩngĩ Kĩnyua wa Thingira kũrora hihi ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Niĩ ndiũkaga ngacoka ngathiĩ, nĩ ngoragwo ngĩrũmanĩrĩra na nĩ ngũnyitana na athuri aya na arata arĩa angĩ gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ moka wega. Wĩ karibu sana. Njĩtagwo Moses Kanyira. Thank you. Thank you.